Yes, iyokia ngeithi cia meraho muthenya wa muthe kiri muthenya wa Saturday na nitwarikia kuingira thini wa tabarito ya taukirwo ni jito Kimani wa Emma na ni nditeka kathikei tumukaribisha muno guku kwa team taukirwo muke tuthome na tutaukwa uhoro wigi biological cells na nikyo twi haha tukuhigie tuguthomithie nigetha understand. Yes, na tutigagirira ati ithui ni twakogereria gukwerethera maundu maya tondu waigua kindu gitagwo thero kana kindu gitagwo microbes ukamenya icio ni ciumbe itonekaga na maitho na no cionirwo na kindu gitagwo ndurumeni na nigetha ukorwo gicitaukwo makiria na muthenya umuthi kathikei turathi na mbere kwerethera andu horiie maundu maria maragio mama no twitaga matugugu na ritwa rihuthu na aria makari uhoro wigie maundu mama maria meo na nikyo scientist mariho nikyo kora kwine na labu kuri na maundu macio mothe makoma magikika thini wa laboratory kana kundu kuria special wikagirwo maundu macio na nikyo turi hana getha tukorwo tukereriria na tukambe tumaririkania ati kabriki kau agane karatumiria andu maigue ta macoka thutha but no nginya tungirathire break ya mieri 3 we apologize for that no ni tucokereirie nigetha undu tutekuhota gutigithiria na nigetha tutigirire ati we mwirori witu wakorwo gitauko na wakorwo kimenya maundu maingi maria makorwo magithi na mbere thini wa miri itu na interest itu nene ni ati ithu tondu twi ciumberi interest itu tondu kindu giothe kiri muoyo ni kiri thero na nikyo tuna interest itu ya kwerethera maundu maya. Yes, na tukiingira point ya mbere ri hihi no ukorwo wina ciuria tukiaririria horo wa wigs na fibroids turenda kumanisha atia. Point ya mbere turoria atiriri gwikira wigi ri no gutume unyitwo ni fibroids kana no gutume umere nyamu icio cimeraga thiini wa nda ya mundu. Yes, undu cio ndikuga atiriri ati maundu ma megie fibroids and wigs kuri andu mahananagia na kuri maundu makorwo na point iria ya ma na nikyo turuga ati maundu ma maheni mundu gitoka thikei na ati gutire ndi ungikira wigi unyitwo ni fibroids tondu fibroids ri ni growth iri ikoragwo ikiyumiria thiini kana nja wa nyungu ya mwana niyo tutaga uterus niyo ti cancer fibroids cancer. Yes, na fibroids ici cirehagwo ni kindu ta giki hormones kila mundu ni ari hormones. Yes, nyamu ciothe ni cire hormones. Kindu gia kere uhoro wa genetics kana ororera uria murathie mutwaranite. Kindu gia gatatu ni miaka na kindu kiu kingi gia kana ri ni maundu ma mwiri kana uria mwiri urathie ukidevelopigi but bado scientist kana thuthuria no marathie na mbere magifundithanagia kana magiethaga uthuthuria makiria wigi uhoro ucio. Ugo ni kuga ati mwirori witu andu ara makorwo makiuga ati wigi ni cio cirehagirwo etagwo fibroids oroshin wa maheni gutire na proof kana gutire na kindu gitagwo uma uria ukoretwo ukirekererio ni athuthuria ya kana ataramu aya. Ugo maundu macio ni ma maheni ugo twakiuga he andu wa gweta hormones na ningenaga muno tondu riria turakorwo tukiriria nyamu ta icio tukiriria hormone ri tondu wakigwa si uterus ni ri kwina hormones etagwo estrogen na progesterone koguo iyo no nginya andu makoma kimenya muno makiria na tuthi point iyo ngimurori witu kwina andu maugaga atiriri wigi ri ni ikoragwo na chemical iria cikorwo cigithukangia miri itu iyo niyo turenda kwaririria horo wayo na mathomo mamwe ri maronania yes ni mane kuri chemical thiini wa wigi icio na ugakora wigi icio ri riria cirastandwo kana riria cirathũrimwo ri ni kurakorwo kwina chemical citari njega thiini wacio na chemical icio ri ni ta kindu gitagwo lead kwina kindu kiretwo cadmium na kwina kindu kiretwo nickel na chromium. Na chemical ici ri no cikorwo cikiguciririo nikyo twitaga na kindu kingi absorbed no gikorwo gikiguciririo thiini wa ngothi no gakora ati through ngothi ukana na chemical ici ni ciakiingira but onokorwo kwina chemical icio citire na uma gutire na uma ati nicio ciratuma ati wigi ici cirekirwo etagwo fibroids no wigi cina chemical icio ticio cicungagiriria kindu gitagwo fibroids. Na tukiingira witikio wa gatatu kana matuhuhu ma gatatu ni riria ati kuratuika ati riria kana we wina mutugo cio wa gwikira wig ati wina chance nene muno ya gukorwo ukinyitwo ni fibroids ni makani maheni rucio ringiuga ati ni wa maheni ati gutire na evidence iria athuthuria kana ataramu ya thayathi mana korwo makirekereria na athuthuria yari matire marakorwo makiona
kana gwikira wigi icio mundu no akorwo akionekana fibroids ugu research no irathi na mbere gwiko iri itarekereirio if nigo akirekererio ri nukerikana wigi ni rehaga ntandu agitumi giki na giki but for now utiri undu ta ucio number 4 maheni magi kana matahuhu maria andu makoma kiario rwa mo tukimeta uguo ati fibroids ti kindu ki serious muno ti undu ucio gituma wiwe ai atire maundu mega koguo undu ucio andu makoma ati ti serious ni uhoro wa ma acha ucio ti uhoro wa ma tondu ti uhoro mwikire mukonde kindu kia mbere ri fibroids ni murimu ufatie gukorwo kana ni kindu gifatie gukorwo gikioererwo na undu na kiria norito muno tondu ni kindu kirehaga mathara kana ni kindu kirehaga thina thini wa mwiri wa mundu na koguo ugakora mundu ucio wina fibroids icio ri ugakora ni ara breed muno kana tuhuthire turitwa kahinda gake ka mweri gagoka ge kaingi muno ugakora ena ruo ruingi kana ugakora ena thina riria arafatara gukorwo akinyita ciari kana akiohanda na ugakora mathina mangi maingi maracungiririo ni maundu maya ma kunyitwo ni fibroids koguo atumia aingi ni makoretwo magi affect muno ni fibroids koguo andu aria maugaga ati fibroids ati tikiti murimu wi serious muno makahuthiriria leke itwambe tumiro ndu tocio wakorwo kiuga kathike akimwerethera ati murimu ucio ni ufati gukorwo ati ukioererwo ni murimu kimiri tukibita uguo na tukirikiria kathike iri ni wega maundu ma mothe turakorwo tukiriria turenda uguko guide nigetha ndugakorwo ukiura njira kana ukorwo ati ni tandu andu ingi ni makorwo maheni macio andu makamoya makamete serious of which ni tumite andu ingi makome misleading kana matetwo njira ya kumenya uma uguo mothe ni wega murori bitu tukuririkania wega ati riria urekira wigi atumia ara marekira wigi na aria othe mekiraga na aria marabanga gugekira kana aria ni marakorwo makiririria ati wigi ndireha kindu gitagwo fibroids na by the way point ya kere irariria kaundu dana shamania nako atiriria urekira wigs icio ni cikoragwo ciena chemicals chemical hatari muno thini wacio na even though chemical icio hatire na proof ati chemical icio no cause fibroids no dano na mundu ekiritwo wig na after thiko ithatu agoka kurutwo ena igunyo cietagwo maggot thini wa mutwe koguo kumanisha wigi iyo ni he undu itatwaranire kana maguta maria mahuthikire nyona kirege ciria ri kana ni cithia hard sky expire kana ringi ma chemical macio magikira to diskire chemical wakorwo ati strata gwika ati gakora na by the way maundu macio ndana mona ngina online koguo wigi mweri ni cikoragwo na chemical to gutoko tukiuga and no gutikire proof ya fibroids koguo ni takuga ati ru maundu ta macio kumira igunyo ta icio ri mwicira ni cira ni kugweta turagweta twana kiona tutikioka ni mundu ucio agiko na thina wa ena thina kiongo-ini giake kana ako ena ironda but kuri na kindu ta kiudano na online kindu kia mwisho tukirikiria kathikai ati aiko wewe na symptoms ya fibroids ni wega ucerere thibitari ria wi hakuhi nawe na nigetha okorwo kinengerwo advice iria ya ma ni iria ya vata na uria ufate gukorwo kirigitwo na koguo muthenya wa umuthi ni twathoma na twataukwo ati wigi citirehaga fibroids na ati fibroids ni murimu kemiri ufatie gukorwo ukirorwo na njira nene tondu ni murimu ucungagiriria maundu maingi moru kuri atumia ko andu ni wega makorwo magikirira ndeto ino nikyo twitaga ithui guku ni gutaukwo tutaukagirwo tugataukwo tukamenya uria miri itu ifatie gukorwo igika ifatie ukigariura at least tukakutigirira ati miri itu ni twakorwo tugimithaitira ithu tiraheana horo yo rigitani no githomo kira turakunengera knowledge iria ifatie gukorwo kimi understand koguo ni ngatho cia mwanya makiria murori witu thina mbere gutauko na by the way fibroids ntumikite episode yo magithi kuria kwa YouTube ya tunyemu twi muoyo ni mekumikora tumi explain it na njira nyadandu kumakiria gwiciria hau no tukinya gaturumo ka muthenya wa mutheri Saturday njega ya magania na twacokia ngatho cia mwanya we mwirori ni tandu gututwa session yaku ya gukorwo kiretherwa haha tunyemu twi muoyo na tutigagirira ati we ni wakorwo githoma na ni watauko nie njitagwo Kimani Waima twacunga muhera nundu wa rikizo iria turakire nayo na oho nie ni ngwenda kugweta andu eri atatu ndimakaribishe back to the studio ndimere twikuo tutithiete riu ni twacoka non stop Shiro haria mwana wa Utawara akiendia curtains karibu sana Duta ukiendia spare o haria mwana wa Utawara karibu na Mathe
ario hau mwena wa utawaro na kiendagia spares muigwe mwe karibu na shosho ekina gof digimuriganiro welcome nyinyo the mukainyi tuka munyito geni ni ngumugweta mwe jumla inyuma fans maito ario makoroko mugitwariria ni wega umumenyeru ni tucokereirie wakinyiro ni ndumiriri ino kinyirio riongi tugacokeria ngatho mundu gwitwo mutaramu Grace ni tando okorwo ati agitigirira githomo giki ni giakinyanira na ikiro iria cibataranitie na twatigirira ati ithuĩ twi set na ngwiciria ni tuthiete miaka twina ni twikaikarite we almost 6 years and above na ni tuthiangite we na ni kuonania ati tunyamo twi muyo ni irakora na njira nene na very soon jamia tuguthi tuthiete tigirira ati we ni mathoma ngatho cia mwanya na weekend njega ni Kimani Waima na ni njiteka Kathikei ririkana kioria giaku ni kirumbuye feel free bye bye